imwe nego hingura mbirira ciao na niko maruta mbirira-ini niko macokeria nyitanira na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm wambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Mundu wothe utari witikio ndakenagia Ngai, mahoya make ni magaga kugia na aja. Tukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Shri Jaini Youth League ni marakunyita ugeni hari kambi ya urigitani utari marihi wa mwaka uyu. Arigitani mekuranire kuma bururi wa India magakorwo makiheana utungata wa tuhu, magithurima maitho, matu, manioro hamwe na mumero. Naguo urigitani munene ugatabanio kwambiriria tariki 7 nginya tariki 12 mweri uyu thukuru-ini wa airetu wa Chania Thika kurigania na thibitari wa Naidu kuri aria magakorwo makurikanite thutha wa guthurimwo makarigitwo hatari marihi. Shafri Eye and ENT Camp urugamirirwo ni Shri Jaini Youth League onyitanirine na Inoro TV hamwe na Inoro FM. Matu Town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeka ithano tu kuma Matu Town na wareha cash ni 200 ma 80 wareha na installment ni 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mushiari, thomithia mwana wako kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwetera April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citu ni accredited, ni tukurumbuitie hari marihi ma bithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningĩ no uhure 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Mwige McGeorge Msapiri.
gutire utare wote wake yimwiciragia uria bata kuria riangi nimunoga gia riangi akiri tigai ko ya riangi gitango nikari nene bebonaga uri nayo kana nyumba kono uri na nene kana nibia bebonaga uri na nyingi kinyakona tari mwenevi kinyakona tari mwenevi gutire mondo pirware pesio na gutire utare wote wake yimwiciragia uria bata kuria riangi nimunoga gia riangi akiri tigaiko ya riangi gitango I swear atogi kuri moigaga onia thaka kuri ariangi metaga ariangi muka wa kweru ono thakare no saine kuri thabu muthu andu kamenya kurani muthu andu kamenya kurani gutire mundu ompinore pesio na gutire utare wote wake yimwiciragia uria bata kuria riangi nimunoga gia riangi akiri tigaiko ya riangi gitango North's finest DJ Macjordim Saperi Nenda kuona modo etagwo Kim Raise mwana wa Mweki Geitharia Freddy Jogona Ebony Manyeni ona nenda kuona wewe North's finest DJ Macjordim Saperi DJ Mac George in the mix. Heya Maro magu baro Wesetagwo Mighty Kariz Githongo kirinyaga tondu ndioi kuyagia na githongo ndandikite githongo kirinyaga kaegona anake makiathia nikotinde unjiroreire tambisa no nie maiti karisi wa wangeci uri omwe wakunagira maitho Nenda kuona CEO wa haria dukaini Comrades Michael mwenyewe bobo kuhana atia bobo ndandikite nogohe thina iguru ituke ciaku korwo wanjitikira tumarua twareu karambati na rinyone kana ndakunyambake tumarua twareu karambati na rinyone kana ndakunyambake kaegona anake makiagia nikotinde unjiroreire tambisa no nie maiti karisi wa wangeci uri omwe wakunagira maitho gwitagwatani ngwitage uiretu mwega wa gikoyo nararita eta njokeria gwitagwatani ngwitage onjareria nongene atakugeithia ungeitheke ororanekia inotheke
dansa wito mwero ni akinya tukumwetereire muno dansa wito namba moja oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi nono thaka ndamaka igua ta ingĩgwa nĩ ta iga ũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage ũranjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke magwatenie ngwĩtage waregũregeka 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 tiwe wa mbere kana wa mũico kwendwo gatunike mũkurubucu waregũregeka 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 tiwe wa mbere kana wa mũico kwendwo Chora sana. DJ Mac George in the mix. Ndare ondaririkana karugano twiciana warenganira yathiete kwiyuambura kanyumba ne kanini ekengeria mutwe twicakengira yothe nyumba kimomoka waregwa mwana keregeka waregwa mwiritu regeka waregwa regeka ndukaneringereria wahota kumerio ningi ucoke utahikwo waregwa regeka ndukaneringereria irio cia kwĩringĩrĩria mwico ahikwo ukikataliwa unakatalika ukikataliwa unakatalika haya unakatalika haya eni haya Kai, turage mwathani kenene ona gũkĩraga space na wenda ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩa wendete ũmwĩringĩrĩria na mwico nwarĩ kũrega waregoreka waregoreka tiga kwĩringĩrĩria mwico no gũtahĩka waregwo ndũrege wewe chunga sana wewe tena sana tena sana tena sana tena sana DJ Mac George Musapere tena sana kwani leo umepewa nini how are you doing unajua pale tulianzia unaka fiti kule muthenya I know wana fiti tena sana how are you de sawa muno I know before usore to before beautiful beautiful toto ya baba yo before baba yo Allah karibuni sana murarari wa Inoro TV waratuthikiria gwaku mucie thiini wa mwena wa Inoro FM we love you so much na nikio toka muthenya wa umuthi gutigirira ati maundu maku mothe mefiti muthenya wa mutuna man fake twina mundu gwitwo nyoko ukaido ni undu wa haha uguo na togo wika tuna timu itu thaka muno makiria ya Thunder family na togo wika tuna badi itu twendete muno mwisho twina Ken Kadarama Aho thutha wa Thunder family tuna pipi solo na mwenoyo getwena Tony the pianist na mwenoyo getwena DJ Mac George Msapiri nani mwingine kai mwathani Jehova Jireh oh my lord atiriri ni nani izagwo Joy wa Macharia wona watu ogotwirorera mwena wa Facebook mwena wa Inoro FM tuhamwe ginya hau mwena wa YouTube watu ogotwirorera mwena wa Inoro TV na mwena wa TikTok nitugoka nawe live thiini wa Inoro TV kuguo tuko tu live nigetha gutigirira ati ntwakurehera mwago mwega muno makiria na kwa kaida gaka ndrenda tu test machine na badi tukithitiguo akiriguo tuiwe kana efiti nitha gikurehera nyoko ya Jerry kabisa tuiwe kana tu fiti drona chonjo akuria athimire thuti Sha wacha tusikie tena Thunder family Oleko kwa Diamond Pirwanga tutura Ololo Okay, ina Ololo ina Ololo ina Ololo Ololo
wololo, eh, wololo, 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 oh, eh. Ouch! Wena wa Inoro TV ni kuna mwana wa YouTube live. Wena wa Facebook ni Inoro FM. Anytime from now until with you mwana wa TikTok live. Atenere. Thunder family. Kaende kaende. Ololo, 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 eh, ololo, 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 eh, eh. One, two, three, kamata. Hena ndo tutako igwithania andu a Facebook andu a YouTube konu magate ndirigwa beat. We no igwa nire wona no. Kalire ko icio. Ti ayo lolo. Neo methuga. Andu a Thunder family mmesikia hiyo ni ngoma gani hiyo? Kwa mlikuwa mna dance ehe. Oh, ndio ina number one. Ni taina. Yeni. Ina. Wololo, wololo. Wololo. Andu the mara menyo hau. Wololo. Wewe umesikiaje? Wololo. Onanyo nemo ugo niko kuthia. Wololo. My city number 1. Nisikie hiyo wololo. Oyeigwa my city ololo. Wewe umesikiaje? Number 1. My city number 1. Kafogo afadhali hivyo mna dance. Hiyo ndio sauti eh. My baby oh, my number 1. Hapo nilijua lazima utasema My darling. Roho yangu mama. Tadhakai. Wacha leo isitoke kwa Mark George. Kidogo tu nakuletea Mark George. Hey! Ay. Energy hiyo unataka hiyo energy hiyo? Unataka hiyo energy? Wadansa mama oimbe. Kani ukugeria Mark George? Tuachane nayo. Kathore nyoko ya Jerry na ruo. Kathore na ruo. Nyoko ya Jerry. Nyoko ya Jerry tumure na idasia thene na itikai mako. Murari wa Inoro TV, baratuthikiria gwaku mucithini wa Inoro FM, muthenya wa Friday tuna na andũ a Facebook mucie YouTube. Ni uru muno makiria ikondo go subscribe. Ni uru muno makiria ati uraturira YouTube Inoro TV we hau utwiroreire ndu wa subscribe. Kwa nini why? Ati ndo guthie TikTok live uja to follow why Inoro TV? I mean why? Subscribe sai. Thank you. Na ushare hali ya Facebook. Thank you. Katambe kutamba. All right. Na mwana wa Facebook pia wa follow si ndio Inoro FM igua turehera inyoko ya Jerry band yetu ya nguvu tena sana ndĩrenda kũmũrehe mũndũ wĩtagwo nyoko ya twende ukaido mheshimiwa nduke ũmũthĩ karĩrĩ jeshi ya Latema Road naona tena sana jeshi yothe ya Dubois, jeshi yothe ya River Road naona tena sana. Karibuni sana juothe mwendagia nguo cia mĩarĩro gũkũ Nairobi na wapenda tena sana kabisa. Mũthĩ twathire nao by the way manyenderia goro atumeka thia ya Jerry. 1, 2, 3 kamata. Tena kuna hana modo gwetwo nyoko ya Jerry in style androna jeshi yako ya by the way ya Latema Road mashabiki ni urumu na makiria jagite kumageithia tukiambithia show maugire mashabiki mothe ari othe mendagia nguo cia miariro Nairobi town ni mageithia muno makiria na ni mageithirie nyoko ya Jerry kamwe ndi murehete Latema Road Dubois kore kundu gugwitwo River Road maja ni meroragira Inoro TV matongorete ni kaire tugetagwo ni gukageithia ni ngorora thimo
na nĩ mũnyendeirie goro sawa na mwanyi mairatathi Sio 250 cia kinya matano. Kada ndĩraririkana gwĩtagwo Kĩmemia na ndĩraririkana mũndũ gwĩtagwo Grace Gaceri akũnyendagĩria kĩndũ gĩtagwo nake ngwĩre muona big name no money tutikona kĩndũ na kikai turehe nyoko ya Jerry in style sasa ako very much ready na baka parties zake amfuate tena sana Sha Nyoko Kinato Mheshimiwa Nyoko ya Jerry Haya Okaido Cia thĩnĩ cia thĩna itikoi makuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega nĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ nyoko Okaido Ido Maki George Ndetekeria njĩkĩare ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ kũiga tendi na cora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Okaido baba igua mwago kachoe gaito niĩ ndiaciarĩirwo abingira waiwe niĩ ndiaciarĩirwo abingira wai nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ etagwo Nyoko ya Jerry ndani ya mitambo tena sana Maki George Hawale tikorĩra wahũrĩirwo kana ũgĩthecererio ta gĩkĩngĩ tikuma takiuma ona ũkoima tu njĩra kana kiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki Nyoko Okaido Watu wa Inoro TV kwa mwana wa YouTube Inoro FM Ndetekeria njĩkĩare ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ kũiga tendi na cora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Nyambuki Nyanjui na kuona sana Lina Tombas na kuona sana Beli Jeff na kuona sana Jackie Muhamba what you doing Racho Maina na kuona sana Lexas Merita na kuona sana Beauty what you doing Doda Hawale tikorĩra kana ũgĩthecererio ta gĩkĩngĩ tikuma takiuma na ũkoima tu njĩra kana kiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wesley kuonea mbali sana Oigai Nyoko Okaido Okaido When I
YouTube live, tuko live Inoro TV. Twende sana. Ndasela gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario ngiugaga ndareke mone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa ũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Okere etagwo nyoka ya Njeri Moshai wera watia Moshai twende Kaido niĩ ndiaciarĩirwo thikira wa iregi niĩ ndiaciarĩirwo thikira wa nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhinga ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ camba China ũngĩnjeterera atĩa ũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ etagwo nyoka ya Njeri ndani ya Inoro TV Inoro FM. Good evening. Gasebe nakuona tena sana, nitamleta Mary Melissa JJM, karibuni tena sana. Twende sana. Tetekeria jikere adelirageria nikyo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatu kaiga teni na cora ngabaingĩa mbire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa ũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki ĩyo nyoko ũkaindo okay. Inataka kitambi. Etagwo nyoka ya Njeri thĩinĩ wa Inoro TV Inoro FM sana. Sana. Wokera haya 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 etagwo nyoka ya Njeri twende baba rũĩ rũkũiyũra kakiĩ rũrĩkagĩrĩria na kuna mũnyendi ningĩ mũtumia arĩkia kuona mĩeri kenda yathira nĩagĩaga mwana ndaigaga no wendo githĩ oĩ maingĩ etagwo nyoka ya Njeri noma sana ndiagũcanũkĩte kakiĩ ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko Deriki kama unakuona sana jaba ya Kiambula bani jenga wa mawingu Shigosi Makere nyaga nakuona sana Goita Honest ni aje ni therapy yoyo Nyabu Kenya Jui Mary Melissa JJ twende Lirikana mũthĩ kakiĩ mami witũ akĩte kũnjerera na igũrũ wahingĩire gwaku kakiĩ ndigana gũkĩona maitũ niĩ na ritho wandugĩire cai ndanyuagĩte mbaũ Yori wakimena kuona sana MC Chapo Julia wapo ndiagũcanũkĩte kakiĩ ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko Shamara na rĩrĩa ndathire kakiĩ ndatiagũthũkũma andũ akĩndĩithie gwaku kĩmanina njoĩ kakiĩ nĩo manjĩraga wonagwo mũrengo Nairobi ngũkũria Ngai wonire kĩ ndiagũcanũkĩte kakiĩ ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko Okaido ĩyo nyoko Okaido Rege Okaido Oiga Jogana waru duri Johnny Shikego twende ona Samsoni kakiĩ kwĩrete tirire nderira na maitho
wamwenjire njuĩrĩ ngahakirie hinya wake wothe na warĩ njuĩrĩ-inĩ nĩndagũcanũka mboterea mbari mboterea makĩndũ ĩndiagũcanũkĩte ngahakirie ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko. Watu wanasema huyo ni mubaya. Jackie Mwambra kuona tena sana Derrick Kamau, Parisi Johnny, Joy Nanyoko atingize kitambi. Ona Samsoni kahakirie kwelende tiriri endeliana mendo wamwenjire njuĩrĩ kahakirie hinya wake wothe na warĩ njuĩrĩ-inĩ nĩndagũcanũka mboterea mbari ĩndiagũcanũkĩte ngahakirie ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko. Kairo Onyoko Rege Okaito Shawara ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩiyũko. Itason Waithaka na kuona sana wa Joyce Kenya na kuona sana Derrick na kuona sana David Olepesa Johnny Nganga na Tekwina Mandandu Lavi na kuona sana Julia Wadhaya Baby ya Wanjani moto sana Okaido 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 Shamara Wakira Twende sana Onyoko Todie baba que arone giaku Sha Onyoko Ya Jerry Okaito Eka nĩngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩ ũnyamaragie Mheshimiwa Wachira Waiganja wĩkaiyĩtia rĩa mbere rĩutiyĩtia ihĩtia nĩgũcokera no Ngai nĩ wendo wonaga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Okaida Ekago Losi Na leo uko smart Nibaretie Mauja wa njũrĩa kwenda aranjĩrire itome ndaimono acindwe itio nduĩtaga itio tungoroku tondũ nĩanyitĩire wake etereire muoyo Shamara Okira Nibaretie Mauja wa njũrĩa kwenda aranjĩrire itome ndaimono acindwe itio nduĩtaga itio tungoroku tondũ nĩanyitĩire wake etereire muoyo. Ona kinya pipi solo niambirie kudansi goko Shamara Ongachege na kuona Catherine Muga na kuona Julia Wadhaya Jari Nyoro baba anyu atekereire kabiũ kanjĩra wanyona hanyu kandatha na mĩigui maitũguo arerizũkirwo ta mũkaroti arakanire ta betũ agĩka na Jesũ ani nĩnjũĩ kuma
ciarwo ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwanake tiganire wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo nereirwo kĩhonoko-inĩ ndũwĩ itherũ nĩkĩ Asante sana. Okay. Ihetia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo wanaga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Haya, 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 haya. Wakijaji, wasabere. Okay, amusira na kitambi. Utaekwa chini. Halo amakuwa igumo ndera majitire ndubere era igango sakanie masokyo makuwa igumo na jera ya kabebe makijatereviri ego kinya ndege kwe ucio ni undu wa mwingi undu ndekereviri ego kinya ndege kwe ucio ni undu wa mwingi Sidoyo kitambi. Okay, kitambi tuone. Kitambi. Wabele orajirite ni wetheirwo mũthuri mwanake wa Mungu no ikĩũkaharĩrio Dicemba 14 nĩthirio na kũrĩo abo ikengwenage andũ akũnyo ndawa ĩambĩra umethĩno abo ikengwenage andũ akũnyo ndawa ĩambĩra umethĩno. Iria nyinaga ino ta iria Solomoni ainagĩra mũmweri na ingĩ cia mũrutani mĩtugo yake gwitũ ĩtũnore ciana citũ akorwo ndĩtagia Ngai wa Solomoni ndagũthaitha njohera akorwo ndĩtagia Ngai wa Solomoni ndagũthaitha njohera ĩyo nyoko Iria ni nyinaga ino ta iria Solomoni ndagũthaitha na ingĩ cia mũrutani mĩtugo yake gwitũ ĩtũnore ciana citũ akorwo ndĩtagia Ngai wa Solomoni ndagũthaitha njohera akorwo ndĩtagia Ngai wa Solomoni ndagũthaitha njohera. Akaida shamara nakuona sana wale wakotake ati Ephesus City uneko alo amakuwa igumo ndera manyitire ndũmĩrĩri yake ĩro igango sakerie macokio makuwa igumo na njĩra ya kameme tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkuũ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkuũ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ. Harris John nakuona tena sana sai wa keyboard nakuona tena sana Harris John ni aje kwa nini amshei anini amshei mukae chini mjue mtatuwatch aje live kwa sababu hamwezi kosa kutuwatch live kwa maana YouTube live na Inoro TV wana wa Facebook na Inoro FM anytime from now to kuna wa TikTok live Inoro TV Mary Melissa nakuona tena sana Biggie Spoiler nakuona sana sai wa keyboard nakuona sana Nate Queen nakuona sana Paris John sana Mwangi Karo mkiutu Urora mwenye dine kwendete wendo kuwaimire thakame nakũhingire wageire ũguo Shamara nĩ mũko ũrĩa wa mbere mũrogi nĩ mũko ũrĩa wa mbere mũrogi kĩmako
maithori makwa nĩ maitĩkire ndono gĩtumũndigi cia kĩongo gĩkũmĩrĩria Shamara ũkiuga wĩ mũkũrũ kwĩ wendo ũkiuga wĩ mũkũrũ kwĩ wendo ĩũi ĩyo nyoko ũkaindo geria mũno ũciarĩre mami na korwo ndagwĩtire njangiri ti ũhoro mũciari ndarumagwo no maitũ ona ngĩkũruma atia no maitũ ona ngĩkũruma atia ĩũi maithori makwa nĩ maitĩkire ndono gĩtumũndigi cia kĩongo gĩkũmĩrĩria ĩyo na ngoro ndagwĩtire njangiri ĩyo na ngoro ndagwĩtire njangiri cheza Mark George leta kitambi leo umepata dawa yako hauwezi jaribu hiyo mchezo hapo jaribu hiyo mchezo tena nyonko okaido Shamara Okaido unatikisha nini hapa? Hapa kuna nini hapa? Angalia tu hapo. Hii kitu peleka nyumbani. Simuni za nini nyingi tuliza boli Hadija nasema tima yai iko tayari kwa meza sijachelewa kufika Kayole lazima nije ndio itwere gotire mondo taramisi leo ndio itwere gotire mondo taramisi leo kanja muine hando karigo danete jamuya ingo kaswiti ko kamaiga mai guteka ni ambaye pasi na tare gari nyingi iboni malikia umenya thigani weoti baigwani malikia umenya thigani weoti nyoko Aigwani wa masharia okaido Melienda tomane me ige gara igere kurai Ameze di mando maga chako jerane Ameze di mando maga chako jerane Omode yure kane kie no giya toge na giya Omode yure kane kie no giya toge na giya Agai De ane kanja muine adongari godanete Jamuya ingo kaswiti ko kamaiga mai Goteka ni ambaye pasi na tare gari Waigwani malikia umenya thigani leo Waigwani malikia umenya thigani leo Kama wa maspika na kuona tena sana MC Chapo na kuona sana Umode Mark George no ikalile de magai Kennedy Moshiri wa boda Iwale kiwale dhate de hakungehura redi Alisha kisi sweeti na hagituki gai Na nyenda kupana sweeti ole ohana malikia Kanani uhenja henjete kanani unora norete Kanani uhenja henjete kanani unora norete Beame kanja muine hando karigo danete Jamuya hingo kaswiti ko kamaiga mai Goteka ni ambaye pasi na tare gari nyingi Waigwani malikia umenya thigani leo Waigwani malikia umenya thigani leo Wasana wa kutus Tata Beretta Ole
bebi karisha kisi switi na gitotire gai manyenda gukwana switi ore hana marikia kana we jahete kana nora nore kana we jahete kana nora nore Deame kanja muine andogari hodanete Jamuya hiko kaswiti kokama higa mai Kotreka nyambae pasi newatale gari deke Waigwani malikia umeja de gari veos Waigwani malikia umeja de gari veos Oh, kirai Washira spotless na kuona sana kirowea Jaribaba Julia boy Osana wangu tustosta kama uagara night Yori yori waki medre Saimo HPR Ni aje Saimo Salimika sana unatutembelea nini Saimo Okaido Ewa nyako Okaido Makijoji unatikisha nini? Haya, rudisha, rudisha. Wasia wangu itu maitho matiarite andu aingĩ Ngai agakũrathima ithuothe tũkoimagara o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa tinagĩra nyoka yake na ithuothe tũtiganaine hinya maitũ na ithuothe tũtiganaine hinya maitũ tũkende ndimo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ ongaga mbuti ĩyũrĩte tũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Maitũ Njeri ũrĩa ũtithatũ nyina wa raici waigua kanyoĩ gaitũ oi Ngai oi Ngai ũkĩrathimo ũtaimage ithuothe ũkĩgayania tũrathimage ithuothe gĩkũyũ igire gũtirĩ mũthĩ mũngĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya ithuĩ tute mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya ithuĩ tute ũkende ndimo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ ongaga mbuti ĩyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Maitũ twamũkagĩrwo Ngai Maitũ Njeri twamũkagĩra maitũ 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 Joy Wamuthoni njirani na maya haitũ nendete mwaria twĩ tondũ we nĩ rũya nethũire mũriũ tondũ nĩ camba mboi ndũkane mbihĩbu take maitũ aca ndũkane mbihĩbu take maitũ aca tũkende ndimo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ ongaga mbuti ĩyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Shamora Erora Shamora Shamora Wekanage kũnjugĩra ngemi maitũ rĩrĩa ngũcera turĩtie igoti ciane tigũgũthũra tingĩita ngĩkenera ona niĩ ngũinũka mbuti ĩyũrĩte ona niĩ ngũinũka mbuti ĩyũrĩte ũkende ndimo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ ongaga mbuti ĩyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana Wena wa Inoro TV to YouTube live Inoro FM to Facebook live Godoni Ako marege Godoni Ũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti ciane tigũgũthũra tingĩita ngĩkenera ona niĩ ngũinũka mbuti ĩyũrĩte
iyũrĩte ona niĩ ngũinũka mũti iyũrĩte ndũkende ti mamona tũmene maitũ atĩ tondũ akaga mũti iyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩire o mũndũ ũrĩa ũkahana twamũkagĩire o mũndũ ũrĩa ũkahana Nyamukenya njui na kuona sana Jeni Nyabura Karo Mkiti Kahana Gashege Julia Womuthaya Maslinking na kuona sana Cyprian Murreidi Joali Nyorodari Kamau Perisi Jona Julia Womuthaya Mother Galaxy Gezao Samsoni Kamau na kuona sana Wamudhoni jirani na maya haitwe Nendete mwalete tondu wendigoya Neathuire mũriũ tondũ nĩ camba boy Ndũkane behave utake maitũ aca Ndũkane behave utake maitũ aca Ndũkende thima mũno mũnene maitũ Atĩ tondũ akaga mũti iyũrĩte Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo Twamũkagĩire o mũndũ ũrĩa ũkahana Twamũkagĩire o mũndũ ũrĩa ũkahana Ogaido Omodo de Kiria Chef Jacket Sha Haya Okera Kijana ya Kajiado Dada ya boda sana Nairobi town Area Roasters Concha Stage Tere Eda Wanyoko Ya Jerry Sana ya waza Maitũ wairi mũndume wone thinema gĩtunywo mũtumia nĩ kwaga mbũri na nĩ mũtarĩ mbũri ona mũkanũrĩ ĩtarĩ hinya nyuage ĩrĩa yanyua ĩtarĩ hinya nyuage ĩrĩa yanyua Lawrence Kongo Mathio kwenda mũndũ nĩ kwenda ũrĩkana ũtarĩ iga mbeca ciatuĩkire ngai athĩ athoni akwa maraiga ndĩ ngarama ya gĩthomo gĩothe kĩa mwana ũyũ wao ya gĩthomo gĩothe kĩa mwana ũyũ wao Okay Kiambago Lesi I'm telling you Nani anasikia Sam Kenodia Bahale Ogaido Baba mũnjiari ũrĩa ngĩkũranĩra akuire nĩ cukuru na itarĩkĩtie kĩrĩa tigĩte tũrĩte gĩgathira otigano kagũnda igai tu otigano kagũnda igai tu Daidano na kamera 45 rĩu ahĩtarũmĩrĩre aciari aku ndigũkararia ngai yaku ya kerĩ ũmere nĩ ndono ũndũ mũnene mũno ngai wa mbere akĩhĩtĩria kerĩ ngai wa mbere akĩhĩtĩria kerĩ Steve Wakuma mwana wa Israel na kuona Sandra Mike Joki wapo kando na kuona sana Deriki kama Ushe nice one Baba mũnjiari ũrĩa ngĩkũranĩra akuire nĩ cukuru na itarĩkĩtie kĩrĩa tigĩte tũrĩte gĩgathira otigano kagũnda igai ritũ otigano kagũnda igai ritũ kwenda mũndũ nĩ kwenda ũrĩkana ũtarĩ iga mbeca ciatuĩkire ngai athĩ athoni akwa maraiga ndĩ ngarama ya gĩthomo gĩothe kĩa mwana ũyũ wao ya gĩthomo gĩothe kĩa mwana ũyũ wao dakika ni tano Ngiri mĩrongo ĩtatũ ngũruta nako na nginya ndutu ndigũrĩire maguta na nginya ndutu ndigũrĩire maguta nyambe ngũrĩre ndutu I'm telling you rĩu ahĩtarũmĩrĩre aciari aku ndigũkararia ngai yaku ya kerĩ ũmere nĩ ndono ũndũ
munene muno Ngai wa mbere akĩhĩtĩria ngeri Ngai wa mbere akĩhĩtĩria ngeri. Watu wa online mnauliza ati kwani Sam Kinuthia amefufuka? Ndio huyo sasa. Dakika ni 3. Dakika 3. Androato inasia wanja asali. Unalido. Okaido. Ndio nyoko. Okay, hiya. Tokia merigo nyumba orera twarie no tiga ithiumio kiugaga ndĩ kĩũmbani no ndakwĩrĩte wega tũtanendana nĩ ndĩkawathe kamwe ndũkĩtie guka nĩ ndĩkawathe kamwe ndũkĩtie guka. Endia koithire nakumboneire otene guka witũ mamwĩtaga General na twatũirĩtu nĩtwamwendete mũno na nokĩo mũthĩ ena atumia atatũ na nĩkĩo mũthĩ ena atumia atatũ ĩkwaria macwiti yehutagĩria mũndũ tũirĩtu tũtũ nĩtwathiĩ tũroragia na ngoro njega nĩndaheirwo nĩ Ngai ndũkĩnjarĩria nĩngwĩke matharaũ ndũkĩnjarĩria nĩngwĩke matharaũ. Kwanyu ti kwega. Kwanyu ti kwega. Ndagĩka 2. Ebirega kwĩrwo nĩndonire akamĩtĩ no ĩndĩ wama ĩkwaria macwiti yehutagĩria mũndũ tũirĩtu tũtũ nĩtwathiĩ tũthoragia na ngoro njega nĩndaheirwo nĩ Ngai ndũkĩnjarĩria nĩngwĩke matharaũ ndũkĩnjarĩria nĩngwĩke matharaũ. Kukanunga ukagera itũra rĩa mũcatha kĩgeithagia Mesia wa Wairimu na kĩguĩkoanga na gũkwana na nĩkĩ tirorigo rĩmenaga njamba na nĩkĩ tirorigo rĩmenaga njamba. DJ Man Jones usapere Teni jugaga dire na wagweka Mabika ni dale ni adhikago Mwendo wakwa di juga gekaina na neke tirori dole menaga jamba na neke tirori dole menaga jamba. Shamara wajako Moto munene ndwĩtũkagwo nĩ nyoni na gũtirĩ njambe kinyaga mwera gwatuka ndiugĩte ũndũ ndĩrwara ndatema na nĩkĩ tirorigo rĩmenaga njamba na nĩkĩ tirorigo rĩmenaga njamba. 1 2 3 mata eune oka eune ridora jikia oka mwari kikira tukite guka. By the way, umuthi uma smart. Honestly,
gamoha haka petine no getha ndo muone iya umuthe uma smart umuthe wenyiete atani ndra ta nyoko na goka. I'm telling you, you look very nice. Ohana wega ta bomu. Thank you. Akijoji ndai kurora. Akijoji. Tugithie ruracirwo sata ndino akiona. Muikirire. Nyoko waigua atia? Ndi mukenu muno. Ehe. Gukwa guko mitambo-ini ya Inoro. Yes. Ini. Oguo tu. Ndi mukenu muno muno. Ndonauga ukaido nigetha andu mamenye ukaido. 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 Na Makijoji Makijoji uga ati no agusinde gwika uguo. Gwenda wone Makijoji wone uria arugamio haha ni tukande nake turi atatu haha one ukaido wone uria no uria uroka nake jehere nigetha ngode wa muico nigetha mu bas ukaido Giuke. Atigithie. Tuthie. Ici nĩ ndũ. Tiga wone nyoko no ndĩrahutia. Nyoko ukaido. Etagwo nyoko ya Njeri twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ kwa Inoro TV na ithuĩ tũgũthikagĩrĩria kũrĩa mwena wa Inoro FM nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Kamera yaku nĩ ĩrĩa harĩ mũndũ ũngĩenda kũgeithia kana kũmera kaũndũ 1 2. Yes. Nĩngwenda kũgeithia mũthee wakwa na mathĩ mekwe ũrĩa mwena wa Naikuru Bahati. Wow. Ũcio mwana wanyu. Wow. Ĩyo nyoko. Wow. Ĩni. Na makena mũno makiria. Nĩ mũkenu mũno na nĩ makenete harĩa marĩ. Asante. Ĩni. Thank you mũno nĩ twakena mũno nĩ gũtũcera. No acio tu erĩ. Ithe na hasawa. Tũrĩ aingĩ mũno. Magaithĩkĩrio ũguo. Ngĩhota kũmagweta na marĩtwa. Okay. Magaithĩke nĩ ũndũ wa Ngai. Yes. Na toguo wika mwena wa TikTok, Facebook magwĩtaga atĩa? Majitaga nyoko ya Njeri. Wow. Facebook nyoko ya Njeri. TikTok nyoko guothe nĩ nyoko ya Njeri. Nyoko ya Njeri. Ĩni. The one and the only. Ukaido. Atona nĩ ũgũgĩtana your friend etagwo Wanyaguthie Junior. Wanyaguthie Junior twakena mũno wa gũtũcerera by the way this is the second time. Twĩgwĩta rĩa gatatũ tũramenya nĩ ũgakorwo wĩ main. Thank you mũno makĩria nĩ wa gũtũcerera. He mũndũ ingĩenda kũgeithia no athi ahũre. Oh yes. Etagwo mtoto wa Kiambu. Geithĩka harĩa ũrĩ. Ũcio nĩ ageithio wega. Kwa geithia ciarĩ ndĩ witũ atĩ. Ũcio nĩ ciarĩ ndĩ wakwa. Ũcio nĩ mũnene wakwa geithagio wega ahũrĩrĩte. Ngwenda kũgeithia ndari yakwa. Wow. Nĩyo ngoro yakwa. Wow. Oh my God. O harĩa arĩ. Yes. Na kutambua. Sana. Eni. Anja asali. Amiri tu sio yake ngwire namtambua tena sana my senior anegwendete muno makiria wanja asali. Ni mureri wakwa thiini wa industry. Ndetiguo wathio mugeithie muno makiria tumwendete na turehoka no wa gucera guku na ugithirite mundu tu na tumwendete muno makiria ndo gucera guku. Ndugithie mwana ucio ngindiroka na hau. Ona hau ndiracoka na hau ni turehe muini ungi mwitego man fake. Nimefurahia sana kukuona. Thank you nyoko manendo wa guka. Asante sana. Thank you muno muno wirari wa Inoro TV nyedo wa gukorwo twironeire enda ngurehere mundu gwitwo man fake. But before then no jigwe kana make ndo gitagwo machine ciakwa ni njega nigetha tuigue kana gita togita kana niragamba ndarama kana ciragamba nigetha ndicigue nigetha ngurehere mundu gwitwo man fake. Na muthenya wa umuthi reke ngumenyithie ni Friday ya muico a Cristiano mehingite ona ni ndihingirio hau koguo na njitiririe Good Friday ya tuko tukihingura handu hamwe twina Cristiano jamia nikiri mwendo itagwo camera person wakwa Steve aratheka turahingura Friday nwegi tutire kuhingura kajiwe kana macini ni njega mwena ni tegute mahinda ni ndu andũ me Facebook live, TikTok live na mwena wa YouTube live Inoro TV. Drara comment cianyu oro riu ugakive acha nisikie kama vitu ziko on. Pipi Solo Kenny Hallelujah. Wow. Demandani agoso taina mogithia hu. Twende sana man fake ugakive Thikirĩri anjimie kũganĩra rũgano bakũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami asanda Jimmy Demuthece kahiũ kamwe kambaru yũndũ wa mwendo wakwa Njeri okera
Etago Manvek. Aizoa Boston. Aba unarudi bila kusema. Ekuwa nasi areirwa iria-inĩ ya Naivasha. Baba na maitũ makĩona ndĩagathiĩ thukuru. Ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra. Noguo twendanire na mwendwa Jane. Ayu Sami asanda Jimmy. Ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa. Kenny Kadarama. Wakijaji nwarika na comment ya Kenny. Yekadi. Ukashoko karia akũrĩa ndaciarĩrwo. Ngore baba na maitũ nĩguo heo kĩrathimo. Ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ. Macoke manyumagarie na thenge na rĩka. Ayu Sami asanda Jimmy. Ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru. Nĩ ũndũ wa mwendwa. Wenda kwaria horo witũ na weririkano Ngai anyonaga ngorekaina na niĩ ngamuona ngagona. Anyonaga ngorekaina na niĩ ngamuona ngagona. Basho wa Germany. Kama wa maspika wasana kudus na kuona sana. Wale muthenya wa kiumia nende siririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamwonanie na ciarĩ. Ndĩmũtware gwitũ karia kamwonanie na ciarĩ. Tioni tena sana mbia pipi solo mothe nĩngũrũgamĩrĩra. We Nimo Nakive witũ ndirĩ kĩndũ ndigano nyina tetaga aiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Aiga tigai mũirĩtu na kive gaitũ no kanini. Shomora haya thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa ũthagĩra kĩraiko nakĩo na nĩngũthiĩ gũkoma. Nako ndĩkagu na nĩngũthiĩ gũkoma. Mimi si wako huko. Hata mimi siko hapo. Etagwo Manpe. Ingĩkwenele na witũ ũrĩa tũtũraga marũrũ-inĩ tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca. Tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca. Etagwo Manpe kana ugakibe thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM. Good morning, good morning. Mogithi tena sana. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa aiko nakĩo nĩngũthiĩ gũkoma. Nakĩo ndĩkĩũmbie mami na nĩngũthiĩ gũkoma. Nakĩo ndĩkĩũmbie mami na nĩngũthiĩ gũkoma. Watu wa TikTok nawaona tena sana, YouTube live nawaona sana, Makadams nakuona sana, Basho wa Germany asante tena sana. Todie ugakive
mehia eraginyeira kwendo andera maka eramenya arwani noe tukiathira no tukondiga ereri akumarikia eraginyeira kwendo andera maka eramenya arwani noe tukiathira no tukondiga mwere koro ana mesiria makwa irio ndungi nawe mwiyoko wakwa mwere koro ana mesiria makwa irio ndungi nawe mwiyoko wakwa. Nakuona sana Mohoro Kingston, nakuona sana Paul Main, nakuona sana Waikiri, nakuona sana wadogo wetu DJ Mark George, salimia sana, amenyamaza sana. Cindy Akemani Monyere Wawaya Wajira Mwaneki, nakuona tena sana. Musa Wanax Lucas Saizi Jerry, nakuona sana. Yagitumaga kwende muno baby ara yaku nejenga ana nyike nuriteyo ade yagitumaga kwende muno joy mashari ara yaku nejenga ana nyike nuriteyo kurandire atagate kandike igakoerithia yuke toke mucie were koro ona mesiria makwa irio ndungi awe mwihoko akwa mwere koro ona mesiria makwa irio ndungi awe mwihoko Monyere Wawaya, nakuona sana. Moikaria Seizuri, nakuona sana. Pinto Ken Mare, Landlord Liam, Cynthia Kemani, asante sana. Benia Mutunga, Bandai 002, Billy Chance Wajira Mwaneki Ukirudu utare mundia atitoke ngoro irega tiunanago ndokigwe gikaya umenye ni nume mwako akwa uri hari baby mwere koro ana mesiria makwa irio ndungi nawe mwihoko wakwa mwere koro ana mesiria makwa irio ndungi nawe mwihoko wakwa. Nakuona sana Dansa Deno, Loi Mashete, David Yole Pesa, nakuona sana. Mary Melissa, nakuona sana. Jeff wa Viatu, David, nakuona tena sana. Asria Joroge, nakuona sana. Kalchagal, nakuona sana. Ezra Ndogo, asante sana, nakuona tena sana. Yedu wakoine uri nitusemania yumburiro rendanga nejoe hari na hinya kuga Johnny I love you onaka na gutariria uria wiguaga ngoro korona ndukihoteka juria njira ni ngwirira ugienda kumenya yugacie jema igaine ugienda kumenya ngai thiuthome kirikaniro ugienda kumenya sino yukaice kirimaine na kivatara nenda haya joy negukuhe Muothe mugidari dari mere horo dariri nesiranyania ariundura kuria ngoro amai na kuhea iruge na iore tamundura saria jirora agianire kokerero
Ugenda kuona siruba thiuka haice Ugenda kumenya Ngai thiuka kĩrĩkanĩro Ugenda kumenya cino thiuka haice kĩrĩma-inĩ ndũngĩbatana nĩ ndoya niĩ nĩngũkũhe Korea mwena wa Facebook live mwena wa Inoro FM na waona sana twende huko comments mingi tena sana Ezra ndogo na kuona sana Mwasi Mwaniki thank you Johnson Wanjiko na kuona sana Jeff wa Viatu asante tena sana Morotako Meri Melissa good morning twende Aria hothe ninyinaga hinyonaga ndĩũkaga kũrora gũgĩthũngũtha wĩgatagatĩ kandu takamenya ndũmĩrĩri ndakũingĩra ta cindano ndahurũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime ũngĩenda kuona ciruba thiũga cienje maihiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thi ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiũka haice kĩrĩma-inĩ no kĩbatana nĩ ndoya niĩ nĩngũkũhe Mwena wa YouTube live Inoro TV John Moreithi James Motugi na kuona sana Gatuna Dress na kuona sana Modweta kwa Samuel Kamau na kuona tena sana Kim Kina asante sana Ezra Ndogo Mwendo wako asante sana John Morigi Joki thank you Cash the King Entertainment David Ikuria Eric Nyawera Cynthia Kenyua Ugatua kahora kahora Rosemary Nyambuna kuona sana Samuel Wawero thank you Nokenda kumenya Ngai niĩ nĩngũkũhe nĩtũmĩirwo marũa nĩ aratakwa ĩnarĩ kũndũ kwarĩ na mbate na makĩnjĩra ndikanatige ngita na maũrĩra nda cia macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega magĩũka tuonane makĩnjĩra kibe wa beri nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũkora wa masha wale mũthenya wa Jumapili kĩona ndĩaga ndĩkinyie kwao eonere kĩrĩa kũgandagwo ainũka ngaheana rũgano kĩra nyoko itũ ya Njeri Ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũmanengera ikeno ũndũ mwendeagĩrĩrwo njĩra Kiandika nyoto na kuona tena sana wasana waku tuzakuona sana Investor James Makadam za kuona tena sana Aizo wa Boston Gitete gitana mokwenjo Manyanga na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Macharia kĩnjĩra ekaga kiba ũcai nomenye kuna ndĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ĩkuva mũthĩ wendo handĩ ndarega kwaria nongĩ ĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo Wandira cianyu ninarega na ndikwenda ciũria Burayo Ujĩra ng'oyo nĩ kazini yaku na nĩ ũcio watwarwo rũmande na nĩ ũira arutwo igoti-inĩ marathecanangaga nĩ ũndũ waku
Wate mwana thi na kendi murwaru nari korwo ni agutwarwo kambi Shamara inarega ushoko na thutha ona nugu ciarehana ituire kai gosijono kumanga wokera wage jone kadi ihene kioe oya garudha agutware thene maciendo riaire ronga ndikirumi inarega na thene maicio yoroge Shamara Shamara ke wage jone kadi akwira akomisete we ihene kioe oya garudha agutware mugithi wa joy kariaire ronga igandikirumi mami nindarega ona mugithi ucio Agai ona niene daurega karegani ona ni Dandas family twende sana nindarega ni kuanda mungurwa nindarega nanda tuatikirumi waria nongi eria turi nae mami nindarega tuatikirumi etagwa manfe kuga kive ndio twira thire ku unajua umepotea sana wewe alafu unakuja hapa unachekacheka ndio twira wathire ku atore Simon kive na kemao oige na kemao Shamara Steve rota gana hariria ngu inanga kuinira ethie gucera ugathie nae wendi nyondwa andiga ende ndigoka na ndukerira ugakira nguo weite maithori ndukajetha na ndunyone ende ndigoka na ndukerira ndukajetha ngai na ndunyone ngai ukajetha utage Maito. Wakive. Ondo maito, ingagia mole. Onando ito, rani moyo guo. Dire na oru, mami nengo die guito. Yoni mwendo wa oro. Ende negaka, yani kerira. Wakira guo, yoite maithari. Ukajetha na ndunyone. Ende negaka, yani ukerira. Ukajetha ngai na ndunyone. Yatago man fake they know Inoro TV Inoro FM. Twende sana. Dandas family ndani ya nyumba. Mwanayo ito negothie nake igenda kuhethi na joy mukiria nguku muri na karagu sorry dikehetia ndahitia ndikiageta mundu ndahitia tucokere ringi mwanayo ito negothie nake
Ndenda kuhe Johnny Pokeria goko Tugwete u Ndakae gumura iguru Hede gaka Adi ukerira Ugakira nguo Uite maithori Ukajetha Tando nyone Hede gaka Adi ukerira Ukajetha Tando nyone Shomara Nake wao Yake Nake wao Yake Nake wao Oige Twende sana Shomara Mwendo wa gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa njĩtĩirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twana rĩa thĩna mwendo na twana twitũ nĩ thĩna waku na twana twakwa mwendo reke gathũkũme Abidjan ikũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Ndathiĩ mwendo reke ngũtare hũthũ nĩyo ĩyũĩ menyerera ndũkana tuo rĩtwa mwendo nĩ andũ a gĩcagi ndũngĩaga cumbĩ na mũrĩ itarĩ cumbĩ gũtirĩ waigua ũkuĩte Abidjan ikũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Mune ũrĩa no ikuru Ndathiĩ mwendo reke ngũtare hũthũ nĩyo ĩyũĩ njerera ndũkana tuo rĩtwa mwendo nĩ andũ a gĩcagi ndũngĩaga cumbĩ na mũrĩ itarĩ cumbĩ gũtirĩ waigua ũkuĩte Abidjan ikũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Jeroga Dancers family hiyo inaenda hivi hiyo one more ogo hivyo Dancers family hivyo one more Thiĩ mwendo reke thiĩ mahĩra reke thiĩ mahĩcĩti ngereria tũburungo twakwa mwendo reke thiĩ wĩra ona twakinyanga gũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩthakinya Abidjan ikũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Tony pianist. What? One more. Idoro. Hey. Okay, now. Karagambo tumia ya asiarire mami aigokora na kimwenda ngaigwa guthuthuia enathiaga gwa cucu nĩ ũkũmũcerera gakinya ngerwo ga cucu taikara cucu gakoma na nyũmba
nyumba kadutera ita arithia jamani ni magego dinamo ithikuni nangae okiyuri giosuru aigo mwiri okae gongomo tambumbui susu ni airarugano tiakirera mami arikaire tukanini agikarunga icuri eno nendaga gakure na ciiko iria njega ingijuguma njega tiyumaga ikuriro yakanagia gucera na gikadi muno nigetha njoi yaithe ndikana egwitika ati kana thie ruri gakinye mandanga tike mukoma thi cingacundua ya mucie Doranga mutumia uria waciarire mami igokoro na kimwenda ngaigua guthuria ninathiaga ngwa cucu niukumucerera ndakinya ngerwo gacucu taikara cucu gacoka na nyumba kadutira itha tarithia jamani ni magego ndinamo ithikuni-na ngae okiyuri gia curu aigua mwiri wakae gokomatabu Wabaito Iwobogo Oigai Wakajoisi Oigai Wapidulu Wokere Wajira mwaneki na kuona sana Shan Bobo Eko maendia todhie sere Eko maendia todhie sere Todhie tuwa kene Maisha no maya Todhie tuwa kene Maisha no maya Na kuona sana Eko maendia todhie sere Eko maendia todhie sere Todhie tuwa kene Maisha no maya Todhie tuwa kene Maisha no maya Brayo ameamua Umise kamono Uno maendia Ora mesiria ine makono etu Ira ario koina Todhie sere Todhie tuwa kene Maisha no maya Todhie tuwa kene Maisha no maya Enyondo isi dhambio na Enyondo isi dhambio na ihako maguta Nyondo isi dhambio na ihako Nyondo isi dhambio na ihako Wega kiria thaka keyboard Nyondo isi dhambio na ihako We Nyondo isi dhambio na ihako maguta Nyondo isi dhambio na ihako maguta Iroka Todhie sherehe Todhie tuwakene Maisha no maya Todhie tuwakene Maisha no maya Nekera kuo karia kamangere Nekera kuo karia kamangere Netai sumbe Netai sumboni Todhie tuwakene Maisha no maya Todhie tuwakene Maisha no maya We Era ne camera, Otra Nyondo isi dhambio na ihako maguta Nyondo isi dhambio na ihako maguta Kiroka Todhie sere Todhie tuwakene Maisha no maya Todhie Maisha no maya Akuona sana Atejoy unakam lini Burayo Joki vile sana kuona sana Katambe sana Joroge Nduta Kidi wa uba baridi Shil Joyce Kahash na kuona sana Gedua kwa ina waka masharia Jara ndani Idris Wangoi
Masharia wa Irimo na kuona sana. Kevo kutoka Gashie Town. Waku ore kodigeira nitendanire agai ekare kaga rere kurakara ohiki waku ore kodigeira nitendanire Okojereta koraragira nandioke pau tetonga uro matio nagandiroria Okojereta koraragira nandioke arome tetonga uro matio nagandiroria egotiro ya wewe Moriri wangeshi stemi washira Shigura ke Inawetu nyae nekoyonera Ndogi ya kuona Nideirono Reke tuenane Inawetu nyae nekoyonera Ndogi ya kuona Nideirono Reke tuenane Joroga Ode pipi solo ya gandivirie Okera Siko Igorenge ngoririkanie Ndari Ire kwa situ Igorenge ngoririkanie Ndari Ire kwa situ Oye Korera nierera Rera Ageitie kare mandari Kaita kona kita Ndari Ene tioro Ona kaita kona kita Ndari Ene tioro Siko Ilomone akere kirie Ndari Doke na vera Ilomone akere kirie Ndari Doke na vera Oye Ekorera nyenera rera Ageitie kare ngorondari Ona kaita kono keta Ndari Ene tioro Ona kaita kono keta Narie Evo nyaka Namane nyako kangoke inde mwe Iwande Eterera matatu Eterera Tuji together vira Nandewe ore koigi Ukiruru merone asiari Okera Ropane ko Inoro TV Inoro FM Good morning Da Vita na daiga Mirongo tatu na emwe Yatago manpe Sha Yakora Nekana gambo heti mbura dhangu Muragi Mataro maria kuro Derisaga Igwa niwe wagwire Na niguo watireto Na itugecia mierio ya rwendo Ende aciari Etuokaga Wakutoga turi andu Utuya tairio Ukera Ukagua cio muthungu agite ingate Ukaigati wengayo Aingurira ngui
wakuto aguna gondienya. Oi brother. Walking Shamara. Enave nere mwana ona muamiona kwenda rumekuwe na mukwaya ritu hai kwire ukimifacanie kugano ni gukiura ndiru twaraga muthathiri ona yo gutubira ara twethereire wegetiga kuga uri muroge ni werire angai ndiria erire maitu no uri orerie iria yongire agwa eroire ewe kuithire garie agwa eroire ewe kuithire garie ona uakona alo atuteria no sawa twende sana Tramaiki Jokwa Pecho Msona kuona sana kuona Evelyn, thank you so much. Dari kama unakuona sana Sili Young na kuona sana. Judhu Vugatugi Msafi. Asante sana na kuona sana. Kidiwa Uba Baridi. Mwikini na kuona sana Joyce Kahash. It's me Wego Drive Otavai. Na kuona sana. Sha. Thire matiga kuona ndande wa ngoma ikio ni wendo ujagagitie ikio ni wendo ujagagitie ugakive ayaya nama sana urathuguta ngoro ugembu ona waigambu nginya ndumoke gitiga kuga ndikwete nae gitiga kuga ndikwete nae wokera kare kogoko gai urathuguta ngoro ugembu ona waigambu nginya ndumoke gitiga kuga ndikwete nae gitiga kuga ndikwete nae wana ndega kwenda witikie ndukienda nono kina nie ndi muoyo ona ndega kwenda witikie ona ndega kwenda witikie ndukienda nono kina nie ndi muoyo maende makwa makiugaga bu kiriraga maithori mathaka rera baba rera tuonekania no kuona rera tuonekana no uri kiriraga maithori witikie ndukiendana nake na nie ndi muoyo maende makwa makiugaga bu iriraga maithori mathaka ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩnja ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkĩũraga atĩ ndĩnja ĩhũraga ũguo ngoro yakwa ĩkĩũra Paulo ngĩanjikia kamũtĩ na nĩgetha one tarĩ ngoro ĩrahũra nawe nĩgetha tũrĩhwo tũithũke ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩnja ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩnja
Umaga na musi Aikaraga na gĩkeno Nakahota kũmenya mami na andũ arĩa twacemania Aiaĩ na maĩ no buzabuze Ĩthima-inĩ kĩa mwendo wa Kuruma ya thabathawa mami ũngĩkandiga ndĩũkerira Karaoke wa gĩthaka haya Atwekwenga ngiona magego Makĩũrĩa makengaga Atamĩanjoĩ ũrĩa wĩinaga Atamajoĩ ũrĩa wainoro Mami ndũngĩkandiga nĩũkerira Aiaĩ Ila maĩ no buzabuzie Ĩthima-inĩ kĩa mwendo wa Kuruma ya thabathawa Mami ũngĩkandiga ndĩũkerira Aiaĩ Ila maĩ no buzabuzie Ĩthima-inĩ kĩa mwendo wa Kuruma ya thabathawa Mami ũngĩkandiga ndĩũkerira. John says Shani Bubu na kuona sana Wenero moya mondo wetagwa Gidi wa Uba na kuona sana Wajiro Mwaniki nimekuona sana kutoka Doha na kuona sana Mosi na kuona tena sana Wajira mko wengi sana Shakes Cash wetagwa Boss Kim John Teza Karaoke gĩthaka Irere aragandĩtwo Kũnanaretie to Thĩna nginya tũrĩte tondũ nĩguo kũrĩ Irere aragandĩtwo Kũnanaretie to Thĩna nginya tũrĩte tondũ nĩguo kũrĩ Na wanaruona naromenya Ũthiarate Gũtirĩ kayagandĩtwo kũnetarĩ nũme Ndĩrainanie ngĩmwĩhoro Ũthiarate Akĩmakaiga yaroni ekuaga ona ronio No wonirie Karaoke gĩthaka TikTok Mũthuri ũcio ũramwonirie ma Karaoke gĩthaka TikTok Arathurora Inooro TV TikTok Waithaka wa Mirema Matunda Gũthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ Kũigua haro Mwana gĩgũtia mũgũnda nake anduonire Ĩkaba kũhũrwo ya mwĩrĩ Ũiarate Andũ a haro ya heho tondũ ti njega Gũthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ Kũigua haro Mwana gĩgũtia mũgũnda nake anduonire Ĩkaba kũhũrwo ya mwĩrĩ Ũiarate Waharo ya heho tondu ti njega Etagwo manbe ugakibe Kanudhuito Tũroria he mũthenya gake Ũiarate Ĩtitũrahage iria kana no jizio Kũrĩa gũtũra yũraga Kũiria thĩinĩ Kũrĩa maĩ maingĩ Irathĩ mwĩtũre rĩa nyamũ Wokĩra Tũroria kwĩ mũthenya gake Ũiarate Ĩtitũrahage iria kana no jizio Kũrĩa gũtũra yũraga Kũiria thĩinĩ Kũrĩa maĩ maingĩ Irathĩ mwĩtũre rĩa nyamũ Bob Wake Mobi Shamara Wokĩra Tũroria he mũthenya wake Ũiarate Ĩtitũrahage iria kana no jizio Kũrĩa gũtũra yũraga Kũiria thĩinĩ Kũrĩa maĩ maingĩ Irathĩ mwĩtũre rĩa nyamũ Shamara Mathio Ukiwa mejaga tundu Ũria nĩ kũingĩthie ndĩhithe thĩ no rĩthĩ Na gũtirĩ handũ
na thina yuria ni kuingithie ndi thende nore na otire handu hatari na thina yakiria njuke kwa inoro ngehithe thina ugakora kuu thina aketie mwaki esiria ndore Kiambu ngehithe thina ugakora kuu arevi no njoi muno esiria ndore ya Nyeri ngehithe thina ugakora kuu arume no mano kurumia ndeciria ndore Kiharu ngehithe thina ugakora arume a Murang'a ni romantic ndeciria ndore Githunguri ngehithe thina ugakora kuu arume matire onake ndũgũtwambĩrie gwitũ ndeciria ndore Githunguri ngeciria thina matire ngakora kũu iria nĩ iria kũu nĩ kũu iria ni usawa we Aithĩra rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ngorwo tũmĩtugo twaku titwe macaria titwe onani na njoĩ ũrĩ mũthaka na gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ngorwo tũmĩtugo twaku titwega biũ nĩ ũndũ wa endo nĩ mwendo mũrata mwendo wa endo kive mũrata Shamara Steve Odoko Sikia ageria gwĩtĩrĩria na ndingĩanĩra mahĩtia hĩ na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo ageria gwĩtĩrĩria na ndingĩanĩra mahĩtia hĩ na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Endo ando, mwendo morata, endo morata, otumia koe, otumia nyendete. Diko idhaa mbaya sana, sana. Gũkũrei Wanjikũ akonetie na mĩromo hĩ na ngoro-inĩ gũtirĩ handũ ekũigĩte Angai, I'm telling you. Imagine. Gũkũrei Wanjikũ akonetie na mĩromo hĩ na ngoro-inĩ gũtirĩ handũ ekũigĩte nĩ ũndũ wa endo mwendo morata, nĩ ũndũ wa endo morata. Akora ni kada ya kanuga. Shamara. Akĩhũra mũno Mũno wa maitũ Wanjikũ akonetie na mĩromo hĩ na ngoro-inĩ gũtirĩ handũ ekũigĩte Gũkũrei Wanjikũ akonetie na mĩromo hĩ na ngoro-inĩ gũtirĩ handũ ekũigĩte nĩ ũndũ wa endo morata, endo morata, nĩ ũndũ wa ũiru wa morata, nĩ ũndũ wa ũiru wa morata. Oski mwajira mwaneki. Endo wa joy, I'm telling you. Basi mwaneki Ati wacha ni gift kampuni kubwa. Gift. Basi mwaneki Basi mwaneki rũrageire tũindo Ĩkoina na ngĩinĩra narĩa njũĩ mathire mairĩria kũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ Oinera oro mbogua wanyonirie kitandĩkĩ Kaitũ akiuga ndikũhũra gita
Joya kiuga nyambe ndige ngathome Na andũ anyitire onake onake wa macaria iraira ngothie Mombasa kathambire maini macumbi kemandabu na ndie mucangiki na nyinduke ngeragia githweri wabaji siambaji sijamba Jara igaotirika Joroge igaotirika anyonirie thirikarie kiambo kiamburo no anyonairie Andiraire ngothie Mombasa ngathambire maini macumbi Mandabu nande mushangiki na nyinduke ngeragia githweri na nyinduke niende nyumbani nikizungumza lugha ya Kiswahili wabaje nikikula ni mahamri bibi solo ananipoteza mashakiki pale mashakiki maini ale wakiabu hata kushirabu onda shirabu mashakura na kushirabu dakika za Nateire tana aerikana koyoya nairomo ego naina Dosia cia nyona zikanjuria kaiuro kagira diveitane atia digeriganiro dosoka adirikanire kugande wega Emmanuel wangai ndirikanite ikionie ndasoka wandi wega yetagwa manfekuga kibe Reine wa Inoro TV Inoro FM good morning Thaithana maria dana thaithana okienda unyonie kimenyithia giaku wenduri waroria uthio na kungi okiondia na saka erigari igeriganiro ucoka adirikanire kugandega Emmanuel wangai ndirikanite ikionie na soka wandi wega Utokano giki yakwana baba kagitire ritwa itasiro ane horiri wakwa imire ndetheko yakwa imirandwa igeriganiro ucoka adirikanire kugandi wega Emmanuel wangai ndirikanite ikiondie ndacoka kugandi wega ya mwisho tukisonga ya mwisho Arioki wa Kenyaga Yude majaku nyanyitirwo nike Amenerwa moizo Kinene kinyagi Ramoizo Kaya gituma Uraika kamuhorerie Mungoro ya jakuni 1, 2, 3 kamata Ishokina mata mwihorera jembarathi Agua utana kayuhorera jengoro Iria yurito Ihinyane gathuthika Kayuhoreria kara isisi urito ni hinya Wena ndagika igiri Ndagika ici Kuma wandigire na miaka No wage kuina rwimbo ru honestly speaking Aga na ndi urite industry-ini nginya nyimbo ciaku ni irariga Aya Nginya nyimbo ciaku Ai Tweterire kuma thaa 4 Eni ru rwa muico tu Ifungo ichi
nginya nä ndä roka ha manibe ugakive watu wa challenge tuchukue hii tuweke TikTok tuchukue hii ba kuma ndigire na mĩaka na thiĩte ndĩire ndĩũragia ndĩkĩwameneire tondũ ndigire ngĩthumbũka kĩongo ngĩrigwo ngwĩka atĩa ũmĩrĩrie gwakwa ngĩrigwo ngwĩka atĩa ũmĩrĩrie gwakwa tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete ngĩrĩa mbĩa gwaku tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete ngĩrĩa mbĩa gwaku Okera ugakive mashabiki wamengoja hiyo sana unatuangusha mwaku nĩgeteire ndũtũirie thaka ũrĩa watũmaga ndĩhandithagie tĩnawe ona ngĩiyũrĩria arũme matingĩenda ona niĩ ndikwenda ngwatanĩro nawe ona niĩ ndikwenda ngwatanĩro nawe tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete igũrĩa mbĩa gwaku tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete igũrĩa mbĩa gwaku tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete igũrĩa mbĩa gwaku tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kengũrie norete igũrĩa mbĩa gwaku yani reke nguria tiri manifest ndo kamera neno kahinda kau wora industry ni playlist yaku ni atharuka mutu ginya waikira kigoco ginya ne kaba mwana ndo na tuinira taina kaba mwana kibungo chorus chorus taina akiriganiro nyire tu ikwenda gwakwa nĩ ngoma mũru ĩtũkage ngĩorotagwo nĩ andũ nĩgĩta kĩrũmba ndirĩtwa rĩũru kahindeithia ndĩ mwĩrĩ wakwa kama gũkua ethera twana ũrĩ gũkua mwĩrĩ ũkĩombana ethera twana ĩkaba ciana iga kũnyita mũtwe nona fake aratũrĩire industry nĩ ginya playlist yake ĩraingĩra gospel ginya nĩ ndĩramũririkania nyĩmbo ciake kai arĩra gũkũ kũrĩ andũ ũrorete ũgathiĩ kũ ũguo kũrĩa mandathi na gũkũ ũguo mandathi macio mesawa mesawa kabagita tiguo nĩ ũkũra rĩngĩ ũthiĩ ũkarĩ mandathi aca ndingĩũra rĩngĩ ndĩngĩrĩ na nginya gospel by the way ndĩinire nginya gospel nĩ ũrĩ wa akĩjoji mwana ũyũ nĩ waku erbo ndĩinire rwĩtagwo meciria ma thayũ na video kaima next week but one meciria ma thayũ iruerũ ĩno ĩmwe mũndũ atakĩrĩ iruerũ ina meciria ma thayũ okorwo nĩ rwerũ ngiri arauga atĩ na rwĩmbo rwerũ ina ndikirira rwerũ meciria merũ ina rwerũ nĩ video itarĩ ndaruta nĩ video uga nĩ video wetĩkia rewa tiga kũra ngũhenanetie nguga ndũranyita nginya Suzy by the way Suzy hota kamotugo mothe wa kũrũgia mwaka andũ mathiaga kanitha rĩngĩ kanu yuga ngoma gũthiĩ kanitha-inĩ mũkoruge njoke mwekwe kĩrabu-inĩ ngakũnderũhĩa njoke mwekwe kĩrabu-inĩ ngakũnderũhĩa Suzy iganya ndĩrĩre rũhingũrĩre mwenye nĩkwendete dari reke tũtũranie thank you sana man fake akaiduka ore rĩngĩ ndirora by the way nĩũraigua memory card nĩ reka kĩndũ gĩtagwo nĩigua mũkore wacokaga na thutha ũgathiũrũrũkia na mbairũ metagwo maũndũ mathĩ na maũndũ mothe mathiraga by the way na magathira okorwo nĩ wĩtĩkĩtie matigũthira rĩu mathirĩte kamera nĩ ĩno arĩria macambĩki maku macambĩki
maitu mainoro mako mainoro na mothe mainoro thank you muno Joy na kujita karibu thank you muno Mark George kujita tutiriga na gathuri aregire kinya kujikirio na kanyamu kanini oi acio maithori mangihitia makire hau mangihitia makire acio maithori hau kai ukuhe ngiri ndina andu ingi muno ndona andu ingi muno ni njonoka muno hotaga kuina hotaga kwaria muno ndarehwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge kũrĩa wa Mũmbatha nĩ wandehe nginya haha mũrata wakwa arĩ handũ akoragwo na hau Mũmbatha ndiarikara rĩtwa rĩake no agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kandi tuma nake no agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũthige tuma nake no agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Macĩ ti Mũthige Mũthige nĩ akũgeithia so kinya gitonga araigu ni gitonga ndeu ati muthige ucio tondu ni mundu ri agitonga ni igwa ritwa riu ri yageithike muno thige na mashabiki mako mothe no ageithio ni nginya family yako yothe yo ndi family yima na ni nene family yako ni amugeithia muno asante twana twakwa ni twamugeithia muno no ageithio ni Nyox gakata your mom yageithike muno yes na gathuri na gakugeithia gathuri kau gake ni baba nyure ta gathuri gathike muno gathuri gakugeithia muno na andu ingi muno amune andu amo ni andu ingi muno makugeithia thank you muno ona message ha ndirona no kuingira igira ngerigwo ni kimatarake no message ni nyingi nona message ya Karajo wa Misivi ni akugeithia muno atikorwo customer wake muno ona uyu ndigirite no wake ndendagia raithi Musibi agwenderia 5,000 by then yatwendagiria Misivi yageithike muno asante sana na ndagitari Kamau wa Lanet ndageithika muno auga uko juu sana asante sana na ugicoke ringi ndigucoka ringi mwajita ne ngoka no rä tutigagäcemania mweri twendi we tutigacemania tugacemania kå Icon nigukuonia kaundu kangi etu tugakungwira riri mwago wa Inoro yes na macambiki ni makena muno makiria by the way yes na marauga utige kura ni uraga muno kana ni uraga muno kive ni njurite no maundu kidogo kidogo karabati kidogo guo ma Facebook na ma YouTube ndogo man fake na by the way itanariga no negetha ndikahurwo muno wagithia ndo githongori magithike muno gwito githongori andu etagwo Karia makugithia muno yes thank you haya tumana timu itu thaka muno makiria yothe urona haha mwena wa kundu gwitagwo graphics tumana Nelson Kamau thank you so much Kamau ngonire tane muno muthuri ya kurathi muno makiria Nelson Kamau mwena wa kamera tumana mundu witagwo Brian kana Brian tumana sa Steve tumana Jornato na tumana Gitonga aka Tosh adwa hebu sio mwana wanyu mwena wa sound tumana Wesley thank you so much Wesley mundu witagwo Mose mwena wa studio Mose ni aje studio operator ithika muno muthuri muthuri dai itanariganirwo muthuri murata wakwa muno witagwo Jimmy Wakomo ndirika ni muramacemania na Jimmy Wakomo bio ni muramacemania nake ni akugeithia muno asante no wagwito gicagi na ni sponsor wakwa ndikageria kanyamu rira ndithi na muthuri ndirega kunjikiria yageithike muno riu ri ndira tucekerie timu ino itu timu hamwe twi hamwe komo atekuingirira mwena wa graphics tucokerie Nelson Kamau gatho muno makiria mwena wa kamera tucokerie Brian gatho muno makiria tucokerie Steve ni thank you so much Jordan Gikonyore thank you mundu witagwo Tosh thank you so much Gitonga mwena wa sound Wesley God bless you kama kawaida Mungu akubariki tena sana studio operator Mose thank you so much na togwo wika mwena wa production tumbana mundu gwito uguria gutaithagiria producer wito na mwena wa social media etagwo Nelly thank you mundu witagwo Elijah mwena wa direction niwe director githetigo director wito Elijah thank you God bless you tena sana wow na mwena wa mundu witagwo Alice the one and only our producer salimika sana mama thank you and God bless you tena sana tore matuko maingi tukuona githetigo till next Friday tupatane tena sana ni rucio rucine kuma thaa 4 tutigagicemania tabarira ya Mwigariko live tuna Njuguna
wa Wairimu. Naguo muthenya wa Sunday kama kawaida ibada haria kirabu gitagwo Club Kaosh Kasarani, Club Kaosh Kasarani, muthenya wa Sunday tugacemania kuu. Nie njitagwo DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Die nani njitagwo Joy wa Macharia, tucemani naye muthenya wa Monday thiini wa tabarĩra ya kũihũria kumagia thaa 8 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathira. Gena weekend njega. I love you so much. Inoro's finest, DJ Mark George Msaperi. DJ Mark George in the mix. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1018 down from 1210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. My name is Petronila Havakali Murumwa. I stay around Juja. I was a student at JKUAT. I completed last year and then I began doing academic writing. Niliplace bet na 50 bob. Nikangoja ipande. Nikakuwa the highest multiplier of the week. Sijaishika pesa mingi hivi. Hiyo do nataka kuanzisha a cosmetics shop. Kama mimi niko hapa saa hizi na nimeshinda hizi do, inamaanisha hii kitu ni real. Na wasiseme ni game ya maboys. Kila mtu anaweza shinda. Make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni ceceni ya Inoro TV.
Ugathi kurera ciana we utaciarite Isiaku ikiria thina Nduiguaga thoni ukinuka na macungwa Na hindi yo ndui ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie Ni kwanyitanire guothe Ndumicaga ithako twathakaga nawe Ono kunogete switi ukanogoka Itwina twana twitu Na kuma we wathie nduire uria wathire Na kuma we wathie ni nduire ugathirange tondu kuma wathie Nikwanyitanire guothe Joy wa Macharia Salimia Simon John Winloto Maitogwa muciari ndige muna guoko Niwe otuikagiria kindu kwanyitana Ikaya murathime Atiraga tuhoe muthi umugacenjia Nduire na mwihoko muthi umugacenjia tondu kuma wathie Nikwanyitanire guothe Paulo wa KWFC Geithia migunda wa Alabama Korwa kwahoteka munyendi twendo coke Nitukumicaga ndige nitukwendete Coka tuna mucie Ona korwa tini rigwo ni tha cia ciana Ona korwa tini rigwo ni tha cia ciana tondu kuma wathie Nikwanyitanire guothe Mwalimu Karanja asante kunilea Saimo HPN Salimia wa kweli Studio 56 Mantende Baby Ali Sanchez
ndongesuria ongera kiota sumai ikara owe nore umara gothekia mitheko yao ni agukwonia mwamwe emarago batarane kio mogotheka ongesuia magwikagia njata sumai ongesuia magwikagia njata sumai kata ndoerage man Simon ekomaga makoinaga muno nowe oratigia mware baina moka marito eria mpesa saitani nake atike angengerera osuye mange korakia theta sumario osuye mange korakia theta sumario ikara owe nore umara gothakia mitheko yao ni agukwonia mwamwe ni marago batarane kia mogotheka ongesuia magwikagia njata sumaio ongesuia magwikagia njata sumaio kibe wakamukoji nikomaga brother orodina inange kwera wetangia nado ndakoinera gokwera weikaraga sonjo ationdage kaya theke ondo no kiume bekore wika orekia tiota sumaio bekore wika orekia tiota sumaio ikara owe nore umara gothekia mitheko yao ni agukwonia mwamwe ni marago batarane kia mogotheka ongesuia magwikagia njata sumaio ongesuia magwikagia njata sumaio Jesu aligaga kemanage kamanene wageria muno akenyotora ndo ikine torere ambago nginyagia ruto keothe mamukanire anyarire kire wika mamukanire anyarire kire wika ikara owe nore umara gothekia mitheko yao ni agukwonia mwamwe ni marago batarane kia mogotheka ongesuia magwikagia njata sumaio ongesuia magwikagia njata sumaio nyos ndori sindowe ne kichwa ngumu wena kanyaka othera wega na wara wivangia nigukaga mware gitarahire orare iguru ugekora ugekurumba pamakaira gutiri ungekwihugurira pamakaira gutiri ungekwihugurira ikara owe nore umara gothekia mitheko yao ni agukwonia mwamwe ni marago batarane kia mogotheka ongesuia magwikagia njata sumaio ongesuia magwikagia njata sumaio Mheshimiwa Ndindi Nyoro kiharo na Nyoro kia Puroropa Victor Kenodia ile ramba tuaga kura pio One lady guitar Joy wa Masharia Maina wa Afro Country Studios Thank you Mama Yagathia Wanjeri nimanindete kiotare mbori ndore muka angikorwo ni wandiga ni undu wa kimwangi na ndaririkana twe cukuru tugithoma wakiona ogatema ihenya ni undu wa ngage wakiona ogatema ihenya ni undu wa ngage
gĩtĩ kĩmwe na kĩmwe ngĩũkarĩra ũkiugaga atĩ nĩ gĩgũkũgwatia ndutu na mũnungo wĩhokia nungaga ta thegere na mũnungo wĩhokia nungaga ta thegere Imani ndetĩkia mbeca nĩ ithambagia mũndũ angĩkorwo kĩmwangi-inĩ kĩo kĩa ndunya mũndũ na ndaririkana twĩ cukuru tũgĩthoma twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie Nyots wanyu nĩ kwarĩ kĩmwangi nyamatutu ririkana nginya tũrĩa nini tũgĩthoma anyendete gacini ndũngĩanyumire ikinya twathiĩ rũĩ-inĩ ndakũnyitagĩra njũrũrio karũmithia nĩgetha ndũgakĩrwo nĩ arĩa angĩ karũmithia nĩgetha ndũgakĩrwo nĩ arĩa angĩ gacini wandũria kamũbutĩti gakwanyu na mwĩhoko na ciĩranĩro citakahinga wandũria mũhoyo njetereire itekũmenya ngoragwo ndĩ deputy wa Mwangi Nyamatutu ngoragwo ndĩ deputy wa Mwangi Nyamatutu Imani ndetĩkia mbeca nĩ ithambagia mũndũ angĩkorwo kĩmwangi-inĩ kĩo kĩa ndunya mũndũ na ndaririkana twĩ cukuru tũgĩthoma twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie Kibe wa Kamũkũnji Geithia Cege wa Kamũkũnji nĩnjemanagia na kĩmwangi oroko hwaĩ-inĩ na ndimenye gacini nĩwe gĩũkaga kuona na kanuthu makĩrũmĩte na njegeke no ti ũhoro megũitĩka matikĩrĩ muoyi no ti ũhoro megũitĩka matikĩrĩ muoyi nĩ mũnyaka ngũtũmĩtwo kwao icembe na kũnyita kumbacu kiuma kiumbu ya Mwangi na ndamenya gũkũ nĩ kũrara ti kũroka tondũ wauma njagacĩ nĩũkĩhuraga mbico tondũ wauma njagacĩ nĩũkĩhuraga mbico Imani ndetĩkia mbeca nĩ ithambagia mũndũ angĩkorwo kĩmwangi-inĩ kĩo kĩa ndunya mũndũ na ndaririkana twĩ cukuru tũgĩthoma twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie Maina Hiramu ũrendia mĩgate bahati ya mũndũ nĩ kwerirwo kĩmwangi-inĩ kĩa mĩkithirio wĩragwo akanyu nĩ mama we kũrĩa arutaga heritaya kĩagĩa mbia mũnungo wa tene ndũngĩũigua kĩagĩa mbia mũnungo wa tene ndũngĩũigua Imani ndetĩkia mbeca nĩ ithambagia mũndũ angĩkorwo kĩmwangi-inĩ kĩo kĩa ndunya mũndũ na ndaririkana twĩ cukuru tũgĩthoma twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie twagĩtaga nyamatutu nĩ ũrĩa ciakĩonetie mũhara wa Kahiga tawaririkana Geithia Kagia wa Njeri Cionere tu makura ge
mwambie taithie muru wa nyukwa mukawa kwa mwira na gatiarire itari nguyo cio nĩ arĩtũma ngũrage Njega tanipata aratakariatia shidai more baritu miano moma nake gukwande ageta njugu nende ugukinya ikara mukawa kwa mwira na gatiarire itari nguyo cio nĩ arĩtũma ngũrage Gerai Hai Nataka nife Basi sifi Kaka kanini kana nĩnyonaga maũthĩ makuma ingĩ makena mũno arĩa gatarĩ gĩbenio ndũgĩaku nĩta kũrogwo mũkawa kwa mwĩra na gatiarĩre itarĩ nguyo cio nĩ arĩtũma ngũrage Wanja kũrĩa Ngai karĩaga tuno muthenya nĩ ũrĩkũkĩra tũrumie ta kĩndũ kũrĩa mũkawa kwa mwĩra na gatiarĩre itarĩ nguyo cio nĩ arĩtũma ngũrage Washington Chimondo Ndũnganĩrie ũyũ Ngai Rĩrĩta ũkora ngwĩre nĩrĩa mũico ngĩkona mwĩũgũrire ngĩnda ĩtana nyũkwa na kaiũma nĩ kũnyakwo mũkawa kwa mwĩra na gatiarĩre itarĩ nguyo cio nĩ arĩtũma ngũrage Sanjaji Mokai Oi Ndege kĩathaniĩra nĩ wa CS Charoe Oreo Rusia's past twist Iko shama shama Ya wana ruengo Iko shama shama Ya wana ruengo Kweri ni shama shama Ya wana ruengo Kweri ni shama shama Ya wana ruengo Kwaona Oreo hisia Subaru Auto Korea Naiku Boya Eidageria mangua Mwana eto Kureta mama Kasonge Kureta mama Caria mbeca, kana ituĩkaga nĩcio thabuni wa ngoro.